here once you get down to the river. Aruti wĩra a thirikari nene a gĩkĩro kĩa maministers nĩmageneire kauntĩ ya Murang'a na kũrĩa mathũrimĩte tabarĩra itiganĩte rĩrĩ arĩ ikinya rĩa kũharĩria icera rĩa mũtongoria wa bũrũri. The road is generally on a flat terrain that Gatagatĩ ka maministers aya nĩ Amina Mohamed wa mathako, Joe Mucheru wa ũkinyanĩria, Cecily Kariuki wa maĩ na Simon Chelugui wa maũndũ ma aruti wĩra. Anaya nĩ mathũrimĩte tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na waki wa barabara ya Keno Marua Road ĩrĩa ĩrakwo na itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano mũnene wa ngari. So there are two ways of separating traffic, ensuring that the median is Oho nĩ mathũrimĩte waki wa tabarĩra ya mũhunguru wa maĩ ya Northern Collector Tunnel ĩrĩa kũringana na Amina ĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kũrĩka. Amina akiuga anake mwena ũyũ nĩ mateithĩkĩte na mawĩra kũhetũkĩra tabarĩra ĩno. Hivyo, kwa hivyo sisi tumefurahi sana kwa hapa leo. Kuna 90% na zaidi ya kazi imefanyika, na tuna uhakika ya kwamba kabla ya muda si muda tutamaliza kazi hii. Tumeona pia wenyewe, tumeona kwa macho yetu zile CSR zenye zitafanywa hapa, zile clinics zitajengwa hapa. Oho Amina nĩ ahinyĩrĩirie na kuga thirikari nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ wa Murang'a nĩ waheo maĩ mbere ya maĩ maya mathiĩte mwena wa Nairobi. Na maji mmeambiwa last mile ni yenu. Hii maji haiwezi kuchukuliwa na nyinyi msipate maji. Hiyo mmeahidiwa na itafanyika na itatendeka. Hii ikikwisha na hiyo isitendeke, mko na haki ya kusema ya kwamba mliahidiwa na ahadi ni deni. Na maĩ last mile connectivity nginya maĩ ma gũkũ Makomboki. Wĩra ũcio nĩ twathĩtwo nĩ mũthamaki na tũgetĩkĩra atĩ Juni ĩgĩkinya hau mũico nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie project icio, na nĩkĩo tũgũtũmĩtwo gũkũ ũmũthĩ tũke tũhakikisha gũtirĩ na hitilafu, tũhakikishe atĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere na tũmwarĩrie tũmwĩre ithuĩ twĩ wĩra na President Uhuru Kenyatta eki eki eki. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.